wina bata na mukaguo riria mukaguo muoyo. Okay. Mukaguo ngirikia gukua ri. Ndukanagucanirie kiimba giake na thoni aku. Tondu we uramuhuthirire riria ena bata. Agikorwo riria athira bata mena bata nake ri. Reke moe. Riu ni uthirite my wife miaka 40 turorete 43. Now ingimane muthi we kiimba ri. Na tu gutingihana uguo ri. Niguo matigeikara nake thiku 7. By the way atanungite kwaja kuruira kiimba na thoni yaku. Highest degree of madness. Mwenda guthika mutumia ate tondi aracetie na ni andigire ciana 4 iyo yai. Ino mundu tharagia ndahitagiria Ngai. Mundu tharagia ndahitagiria Ngai andu. Ekaga atia? No wait, Biblia yuga ahitagiria mwiri wake. Niguo. Okay. Arohitia rware. By the way, ti Ngai ukorwara. Kiri muthuri wathire kiria athire atuika ni arwara. Kimwana kiria kia murutire nguo gikirora gikiona nyamu itagwo ngwati ikoragwo rungu rwa muti. Ikiuga ndona murimu wa bande. Ndagitari re ituhiu. Ndona murimu kenda kiria muthuri ngwati. Mutumia wahurite umaraya tiga riu marahura tu umaraya twa wana. Ahurite umaraya nginya ndithi waku akamuhe kanyumba ka ngoroba gate-ini ya itura. Niki? Nigetha onage customer iria njeru iraingira. Ucio ri mu. Na niwe wahonokirie athigani aria mokite guthigana Jericho. No ndimwe yakwa ndararagia nyumba. Ndamitwarire nja. Niki? Ni rucini ndarokerire nyina wa rui. Ngiona yeka. Na ciana citu cia iritu citiracaria husband. Cirenda andu aria mena mbia. Ciracaria husband. Ndĩramerire weyongatirĩrĩ tũirĩtu mũtihumbĩre nyondo na ng'ombe tũragio nĩ rũa. Tondũ mathi mahumbũrĩtie nyondo na matiũĩ ngui ciao itũraga ihumbũre na nĩ 8 na ĩraraga nja na we na 2 tu na humbũrie. Abotige ta mũndũ kĩega mũno kĩarengete mũndũ gũtũ na gĩtiaingatirwo nĩ Jesũ. Ndimenyaga na ndiĩ ndarenga mũndũ gũtũ ndanyua mũrati na ngirathi arenda nyingate Jesũ. Nindakugeithia we mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa. Ni ndi mwega muno ngetwo SYMO. Karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. Kuria guothe uri watu wenye mko Kenya diaspora, nyinyi wote na wapenda sana, karibuni sana. Na mwitikire tu itanathie na mbere ndimucokerie ngatho ni undu wa gutikira subscribe thini wa platform ino. God bless you so much. Nigenaga muno ninyi. Another thing I want to say thank you ni undu wa andu aria othe marakorirwo maki invest na project ile turari nayo yaku makithioko ile ndirakwendagire ciringi 95. Thank you so much. Tondu ndona rutari kuhinga ndirahinga project iyo gwiciria ndigitio broti 2 kana 1 tondu ndina mundu kunjuritie uhoro ucio kiroko uguo ni broti 2 kana 1 mundu angikienda we mwene sawa, but thank you so much ni undu andu aria othe mara invest na project iyo. Ngai murathime muno taitu cianyu ni cigukorwo cikiuma. Aikorwo ndi urarikirie kuriha urarihire cash within 1 month 2 months ukorwo ina taitu yaku. Akorwo ndurihite cash warikia kuriha ukaheo taito yaku. So asanteni sana. Very soon nigukorwo ngimo introducera project njeru. No hena broti de nayo ndikastigarite igiri Juja. Ni kule ndo makorwo makienda broti cia Juja. Ndina broti igiri Juja kuria twitaga athi. Juja athi. Na fara yo ndirakora ni ekirirwo rami. Ekiritwo rami ni mushaina. Na haria broti ici ciriri bathi cietagwo rofa nĩ cikinyaga hau ci handu hega muno na nĩ broti cia 50 by 100 na ciina advantage kugutinangagio kuratinagio broti cia 40 by 80 no riu ici nĩ cia 50 by 100 angikorwo wi hau na ihenya muno na no wende broti cia Juja ndina broti icio igiri na broti imwe nĩ ciringi 950 na ndakwira nĩ cia 50 by 100 na no cikorwo nĩ cikirite hanini nĩ handu hega muno handu ngiaka na angikorwo hi no wende uka guciona hurira thimu na 0724333313
0724333313. Oho nguririkania ati hena broti ingi ndiragutangathire cie kuria Kithioko iria twakwendagiria cihutĩtie rami na director ngiona niona kamugunda hau hari ona broti nya riu ndigitie ici igiri ndirakwenderia 250 icio cihutĩtie rami handu ngika maundu maku wega muno no ngenda gwaka hihi tu froti hau komburithagia hau ni hega muno tondu ciramine 250,000 shillings icio ni cash na wakenda kuriha na installment coka 280 wigire deposit ya 100 balance urihe na meri 6 urana beno ya thimu niguo kiananiria tayari ni 0715999909. Karibuni sana na angikorwo we hau na no ni urenda guthi na mbere kwenroll guka guthoma uhoro wigie video production, video editing, film production, graphic design, maundu macio mothe ngwiraga ni tufundithanagia guku tukakuhe skills iria ciagirire gukorwo ugika undu ucio hihi na ndakwirire guku ithui maundu maria twikaga guku ni practicals tugakuhe maundu maria ukoraga ground ini tutinda tugikugereria cocorwa ngathu hapana hapa tunakupea kenye inafaa na angikorwo hihi wina mwana urarikirie form 4 no wende ringi eke short course kana eke full course twina icio ciothe na ni tuheanaga certificate wenda certificate tugakuhe certificate certified wega tutiete turagera njira cia Google ro uguo acha na mathomo tukaguthomithiria mwana waku wega kana nawe na arimu very professional ndathomithio na Gikuyu ni Githungu mwi karibu sana ungenda guka guku tuhuria na mbeo ya thimu 0724333313 0724333313 na riu muthenya wa muthi ndina show ndinayo ndrenda tuthikiririe na ugikare hau ndugathenge na angikorwo ndo subscribe ite itikira subscribe. Thank you. Yes. Good morning, good afternoon, good evening, good all. O kuri ori mathaa maria kuri ori mari niki wa ndorogo bishofu. Nikogeni oganagia. Niki. To ndakurora ri. You have a lot of potential. I have a lot of potential. No potential niki. Gideru. Potential ri. Ni untapped ability. What do you mean? Yeah. Me here. Yeah. I have untapped ability. Untapped ability. Ya gwika atia. Na ngwire undu umwe. Ukajiria kulive. Rĩrĩa ukajiria kuhuthira the potential you have because that's why God created you to be different from others. Ndimihuthirite. No tie. Ndire kuyo ndukinjire uria kwambia kumihũthĩra Ngai. Yeah, potential ri. Nere muhuthirira wa hakiri we iguru muno. Okay. Uguo hakiri nicio tirabatara kuhuthira. Na ugia na hakiri itari na gweterera mundu ngiarie nigetha wone cia kwaria nigetha ucarie viewers. Okay, yani the untapped ability ni ukoima na undu waku kiundu giaku nigetha andu aria angi monage gwa gwika research. Tondu we ni go search wa searchite ugathi uga search kiundu giaku ukarehera andu riu mekage research. Okay, taru nie this is yakwa ra ndandikire ngeka PhD ri California University ri niguo umuthi nio mahuthiraga. What do you mean? Yeah, nio mathomithagia. Yeah. Utakiri ngiteo. Taru ukahuthira hakiri cia kuonania atiriri. Wina bata na mukaguo riria mukaguo muoyo. Okay. Mukaguo ngirikia gukua ri. Ndukanagucanirie kiimba giake na thoni aku. Tondu we uramuhuthirire riria ena bata. Agikorwo riria athira bata mena bata nake ri. Reke moe. Makioe we arahuthirite taru ni huthirite my wife miaka 40 turorete 43. Now ingimane muthi we kiibari na tu gutingihana uguo ri niguo matigeikara nake thiku mugwanja. By the way atanungite no wakuthika ndungithie kuga athikorio atimoga goja ate agathia aracitie mutikioe na no gathi mathiko na ciana ndimera ni muona aria mukuru wanyu athiko ni mukwenda gutigwo hoka inyu mukwa tuthi na inywe no ngetikira gutigwo mbirira gutire na murakiuga ithikurio ciake
nä kå rakioneka nä kå ria nä kuga tå rauga atä rä rä ta rä u tuge mwena å rä å ngä mangiuga atä rä rä gä kuo kä a our sister kana kä a my daughter kä na kä riga aca we kä rä a å rarä te må kaguä muoyo rä wetigwo nakä o na kä rä a ta rä u githä ona gå tirä andå maragucanagä ria må ka erä makagucanä ria ciana må ka acoka rä u araingä ra wa gatatå nyina nyina arenda mwana athikå rio na mwana rä athikä two gwake ndathikä two kwa rå mä aya nyina ndakä rä na ruo rwa mwana athikå rie kä atä a nakä imba akä menye nä kä gwathire na mbere amenye kä atä a o ikinya rä rä kå rä a watho rä rä kå watho wä kä atä a rä ona watho å ngä å ka rä ona thä na å rä a må no watho å ngä rehe rä akä rä kuoha må ndå rå me å rä a å rarigä rä irie na mwarä oho wateithä ka nakä aya oho rä wateithä ka nakä we justice nä no kå ria ndirä na thä na ndirä na å ru na må ndå å ndå å gå thagwo na å rä a å ngä ndå nä we wangeria gacä ra kau na niä ndä må honoku niä ndithomaga ngathä ti ya ira gå kä rä nengä ya må thä ndå ngä thoma ya ira å ngä ngora ngä thoma ya ira å ngä ciria atä a ndingä abondi yakä ndå ngä abondi o må thä rä u nä hana å guo nä hana kwaga kwabondi ngathä ti o må thä aca na nä kä tå rorania rä u nawe no wega kå gwetaga maå ndå mamwe nä å ndå wa rä rä nä twaragä ria andå arä a me gå kå nä andå aitå tiga gå thoma ngathä ti ya ira gwakä a må thenya å ngä kuma gengä njerå å ngä korwo na ya ira andå monaga wä bara ona no mariu nä kä å rarora nä mbica å rarora kana nä kä ngathä ti ya ira ĩcuragio kä oro bata wayo må nene no ĩgiririe bata na no wambire kå rinda maĩ-inä nä ĩkoragwo ĩ nyumå no wä hå re plasta nayo kana wä tie å rä plasta å guo waingä ra mathetå-inä å kandå andå makä ta hingå ra indirica ici å kona må thuri må kå rå ikarä te å guo må rukä å rä a wä gå kå rä gwathiaga koguo gå kura mbura ya mai niä ndå kandeere mbura ya mai bamĩrĩ-inĩ reke njeterere ya ngai ä gå kaga maĩ me fresh nduonagwo rä a twamategaga ma kå nyua na nä ndirikanaga ma gwitå kä oro gä a gwitå no kä o kä arä na ibati rä mwe ni nduramu twakä igä te thutha wa kä oro rauga å kä å andå maumaga kå nene må thuri rä u ndingä enda må ndå ranjokereria niä persistence is garbage nginya å getha justice is garbage rä u å renda kuga maä maitä ka nä maitä ka yakimwagi kahaya zoreki hena må tumia wä na kä rä ro na kä girä ko rä u må tumia rä nä rwahorere tondå nä agä ikarä te o wega rä kä rä a kä ratigirwo nä mwarä rä nä å kä acokanä rä ria rä kahora ciana nacio ciana nä ithi kå rä ithe ciana nä irä ithe tigai gwä kä ra ciana å rimå-inä ona å rä a mararä nake rä ena ciake nä athioe ciana cingä tuä ka citigå thiä rä u nä cituä ke naå mwana akä rä kå rera we å rerete arerete nginya ha mwana nä kå rera nä nyina å reraga tithe nyina areraga mwana kå ringana na watho mä aka 18 mwana akadicaidia gå thiä kå rä ithe kana kå rimeni na nyina nä guo tigai gå tinda må gä tå rereria maå ndå aya ma kä rä a gä thä kä o gä thä å guo å horo å cio we å ngiuga atä a wä ta må thuri ingiuga persistence is garbage ä gå tå cokia ruo-inä na thä na-inä ä no niä ndigä kwä rorera we wakua niä reke ndigwo na mbica yaku wä muoyo na tiwe ndora nyina na tå komaga å rä rå mwe twä njaga niä gå tå tikomaga na nguo nginya thaa ici angä hurå ka nä atä ngari kå muona å guo aca reke ndigwo na må tumia wakwa å rä a wä haha kwenda mbica ä ngeni ndä randeithia na å ranjä rire andå makåhe mahåa maku niä å na ihåa rä rä a ndä muoyo wamenya tå karuta 5,000 gwakwa å nengere 4,400 o rä u nä å kamana igana mebange narä o cingä oneo niä å nengere maica no maya brother nä guo niä å horo wa gå tinda å kä njä rä ra maå ndå mangä
mana koure ne na mago na no ne ngoyaga ngano nyingi muno na ndigugwita kamundu to no ukire kamundu hari ni ndigugwita kamundu kaka ni guheaga maundu maingi muno uikarage ukimenyaga guikarania na andu niguo tia kuheagwo kirira ni andu angi mena magiuthi ukihana gate ya njera gate ya njera giuthi uginya gitangirio ni ngurwe giatinangio kai gicogia te kiu tini warehe makuhe uhoro uri ugwika forget about no aheo ni uhoro excuse me watu wako boka ai andu mewira andu watu wako boka usimu ndugatuye kioski ya kuhinguragwo ni mundu akurutira wira okay no nyende kwira ona mutumia ucio wina kuu atiriri we kanyamu karia karatigirwo ri we oya no horere kari kuriu karia kanini karagitigirwo ni ucio tondu na kwanja ndanathi kwa rume acio arathikirwo ro gwake niguo tuindo tu twake ri acokaniririe egune na tuo ciana riu ciana ri ina ithe uracigwira tha ciake ciana ina ithe nake riu tondu ruo rwa mwana na muciari ruo ni baba wao ruo rwa mwana ruo ni ithe niki tondu imire ku ruo ni nyina ruo rwa mwana ruo ni tumia ngiona matiguaga ruo ciana ciumagira mitaro atia iki hukundu kuhuriku mwana imaga haha muthimo uyu niho imaga ni kuigirwo tuigagirwo ni atumia no akire wakua mwana ndagikua ndimunete kanie ndiraikari nake miaka igana kinya guciarana ngikamuneana ngacoka agakihira mwana ucio akoima muthimo agacomokera haria uwi unjire ni kilomita cigana mwana ucio agerete ndakwira bagukuingiria bahiga ndojikirie niyo na wike ihiga utangikiherio riro wakwa na nie ngiagwo ni kiria kithuburaga uriri na no nyina wa yeru riu ndauga atiriri bishop hau no wakiuga atiriri tutige kurora past kana forget about the past is gone ringi mundu no oria atiriri tondu mwana uyu ri kana muciari uyu akiri na ruo rwa mwana ri nerenda kumenya kiria gekikire mwana wake ri riu nake atia kamutangirora mwana kioro rarigirie na muiritu ucio we mumuiguire tha ni ihinda riria huthirite nake inyo no mwote kuririha ake ndurekete ithie na turori tu twiri aratigeirwo no riu thina kungikorwo ni ukuraga oragire uyu ri that's a problem na makari thakame niriraga ya haviri yaririre tiri-ini ona atakiri nyina wa haviri na ithe wa haviri mokire kuria kaini oraga mwana witu niki ni mwene mwana ni wa Ngai ni ona thata igituraga wira-ini ucio na ititutaga mwana tono wa Ngai mwana ni Ngai uheanaga mwana ni kiheo kuma kuri Ngai uguo thakame ya mundu thakame yake no ikarira yarire kuhanti uria wamuragire wira muingi ni utigana naguo forget about it tono wira ucio wothe ungirutwo no rutwo na twike atia no ithio tukuumia tondu tutireka kuona mutumia ucio akinyaririka na one of us ko no tuko put a hand na to spend that day na tuka spend day ya gucokia mwiri tiri na ringi wage kuona kiria weciragia kiho okay na muoyo wa mwiri tucio ndugacoka niguo rekei kandere rekei ihore na kiria irathire nakio no gikitanathi nakio ri ni gicokerio mwene nake kiu arakuire ri athia koe twake but how joli ateriru na tumbe kiria-ini undu-ini ucio bishop ciana ngani cigeragira maundu maingi tondu wa riri riu ciana ta ici ringi ciana ciatigwo uguo ri mwana ta ucio agirirwo gukorwo ha ni mwana atiga gutuika waku ri acomokanda okay agatuika wa society na wa Ngai no wa Ngai nake Ngai agakurekererio murere miaka 18 kuma hau riu nake ni ahure weru niguo ni thina uria twi naguo Gikuyu ithui muno ni ati turarera mazumbi tutironia ciana citu kuruta wira cione indo kuria ithui tuonete niguo
no turacionia gutweterera tukue cioe kiria twarimite niguo ha nima na cio ciana citu cia iritu citiracaria husband cirenda andu aria mena mbia ciracaria husband hau gutha ngora kuhe mbuthi weka iyo ni mbuthi niguo airitu itu matiracaria husband maracaria husband niguo somebody who has a bank account nena call it Tena korito. Niguo? Nikio igua gothe makurio, what would you like to, what kind of a man would you like to have? A tall, black, handsome, and financially able. Stable, yeah. Eko rutako. Na mwana ni ndari kire university. Riu tainyuru murakio. Riu ndari okare ni. Kahare undu. Na ngo mututhura ke anake ke mutaro ke agicoro ke akire ke ng'ombe. Togaini akete kiga na kaebia koguo nyumba ageririe na thina ndugwika ati ndukuigua kana baida arona mbeca ngimuhe mbeca cia kumukiriria cia guthi gwithamba ndoro ni guthima akigua ria ndaigua okay uguo no nduramuhe ati cio ata akire side chick na side plate ni undu umwe ndungikira irio cia kuria side plate ikiragwo mahindi Tiro tuthora view. No kamutaro ke ho agicoro. Atigo arogo. Na korira ta ihuria ngui. Ndi ngui ndi thiko araihu. Tendo ramehirire. Ingihara kuririku. Ni bagui bothe maitura. No igituririe bara itura riu. Riu ndaberire weyo ngatiriri. Tuire mutihubire nyondo na ng'ombe turagio ndirua. Niguo. Tono mathi mahumburithie nyondo na matiwe ngui cia ituraga ihumburina ni nyanya na iraragaja na we na igiri tu na humburie. Madakwira. Na ngui ona ndete. Na ngui ndete yaga na ikuaga inyanya. Na ndihithaga. Na faina iraragaja. Niguo. Ndure. No ndimwe yakwa ndararagia nyumba. Ndamitwarire nja. Niki? Ni rucini ndarokerire nyina wa rũĩ. Kiona yeka. Kera muona. Akrio. Na kile maita matatu. Na leo mwisho ngigwa. Reka urumuthuri. Dozi weta ajira atiriri. Umo mutige. Yo kwada. Ukimeruta aja. Twi. SYMO ni. Noi nie jaragia pointi. No gaciikira jokes nyingi. Nigetha tondu ndiaragia horo wa Ngai na njira ya ugi makiria. Mutharabo wa Kristo ndukagithio kiene. Na no hote. No hote. Niguo. No nu ningeragia guka down kinya nginyire IQ ya andu aingi. Nigetha twambate na IQ iyo. Yeah. Niguo. Tino na maundu maria twaria ha. Mau he mundu meguteithia ho make. Niguo. Mau. Kwaja kuruira kiiba na thoni yaku. Hai. Highest degree of madness. Hai. Mwenda guthika mutumia ate tondi aracetie na ni andigire ciana inya iyo yai. Na muthenya ucio no ngathie kou. Igathi na security. Atuthi na ciana ndi ciana muona haria mwanyu athiko mukwenda gutigwo hoka na muthinani ndi muoyo. Mamwe. Baba ni tuthie nae. Tuthie. No ndugu wa keri. Mundu ratigwo ni muka ciana inini. Mundu ratigwo ni muka ciana inini. Kanageria kuhikania. Gutire mundu mukogoka. Ahote kurora ciana. Ona iti na goka tore nake na thina wa kwenda gwitua nyina wa ciana ici na nicio nyina. Nima. That's a conflict. Okay, gutigana na njira ya tariu akue. Mutumia waku angikua ciana inyinyi. Ira Ngai ni niwe koguo.
ukahana gathuri gakorirwo ni mundu hiritonie giakwo gagikorwo haria thika giacuhia ihiga na mundu ucio ni ari na desperate muno imite gwake na hiritonie thaka yari ngorofa haria gwa 18 kimuni niki ureka kimwana ni jecoagia mahiga ai tariu no na riracuhia nirio rigwaka ngorofa ya 18 ungenda gwaka ngorofa ya 18 muturire-ini no mwaka uicuhirio thi ni Ngai na ni ukambata hau kugu ungitunywo mutumia no ina ciana nini abotigane na atumia na agiko no mwaka na uri ndukana marehe mbere ya ciana icio rera ciana icio reke ciagi marari cietwira matuari gutire kundu kiga giaku githiete ndugikorwo weka ati ona tariu ithuĩ na tutigikuite ri na turaraga tuigiriire iruri na kihauri we niki ureciria kinene ugoka gigwikire ni muri akuru turi akuru na Ngai etoru turathima tukuranire nakio no ni kuri andu aingi matakuranire nakio mathukitie micii yao ciana ikaga kwao itariri itoria ukoraga mutumia ni athie tigukua no ni ora ni atigira muthuri ciana na igurukia na athie na hika ungithoma ha no hakwire muno horo ucio no ni uturaga andu woneka thiini wa mariko hari unjira andu agiru ni kuhikania akura ndwagirirwo ni kuhikania nawe wa muhikia ri agutuaga githaria riu wikare uguo riu orera brother orera ndunagirio ku gwika uria ndunagirio guthie ukunyambaki no keura miromo no kurehe nyumba atuike no waku ino mundu tharagia ndahitagiria Ngai mundu tharagia ndahitagiria Ngai andu ekaga atia no wait Biblia yuga ahitagiria mwiri wake oi niguo okay arohitia rware by the way ti Ngai ukurwara niwe ukurwara very true ucoke wiuragagira hau ona ikora mundu rumeri wa marika maitu ati urera muiritu ati ni nguthi nayo maita me utuku ni nguthi maita meri kana matatu that's a jobless man mundu useless uraruta kuhinya ucio utigie hinya wa koroka kuruta wira no ginya korwo ni mundu ya that person is very idle niguo hau atiri horo wa guticana tire kengwire ki duo riri mwetu wakinyitwo ni toro ginya rucio ni ginya rucio uguo ri example ino waheana ri ya kuga ati mutumia angiehera ni kwehera gwa gukua wewe mwitikirie ona Bible niguo yugite no weterere ciana ciambe sigimare iyo ni advice yaku that's my advice ona Biblia roiga atiri ndugiritio uhikanie no ndwagirwo ni kuhikia mutumia o wothe wagirwo ni kuhikia uria wi thiini wa Mwathani na ni matondu wa riri otogo uga atiri ndigwicira he mutumia ungihota kurora ciana gutiri mutumia uriku ungiikara nyumba eroragire mbica iruthingo-ini cia mukagu uria wakuire ona ciana ici no iti thakame yake no nginya cia thakame yake ku na ngwaci ya mwana wene ri iri atuma mwaki wa kane bearing that in mind tariu tukiugia atiriri here an example ino mutumia ni ahikana ciana niguo na mutumia ni akua muthuri uyu ni agukihota kurora ciana ici agikorwo nginya mutumia kudipendaga na maundu meri agikorwo wewe muthuri mutumia wahikia ni warutire mburi ya kugura ciana ici cingire krani-ini yanyu ri uguo no nginya ucigure ungia gucigura ugiku yutari ugiku ni ikure anyina wathika nyina ni cinukanie na ngari cia mathiko ni yungiraga nacio ndakiraga nacio ndiu ciciao mwana ni kurera na ni true uguo ndawauga mwana ni kurera no ona akireraga ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na no ithuĩ in the whole world tukoragwo na kĩndũ gĩtagwo culture na nĩ gĩtũ protectaga mũno culture protect us so much uguo hau no wateithia na no wateithia mũndũ wĩ haha
muthuri wothe hikitie mutumia wina mwana no nginya akure mwana uria na mburi ti akure ni agure mutumia mwana uria nigetha atuike wa kiria kia wa nyumba yao na riu ndi muboi wa mbari ya thumi na mboi ya mbari ya thumi ingihikia mugaciko wina ciana ri acoke oke nacio ri no mwaka ndute mburi na njete athuri agongoni nigetha moke ciana ici thenjerwo cituike cia amboi abare ya thumi we riu nurakuhe kiria rutha rwa kugura ciana kana nurakuhe hinya wa kugura ciana ikuhikania kuria twahikanie na nyina icio na cikoro cienene cinene ri tiki ne matua mao uguo no cirege yeah no riu mwana munini ndamurera ona ndoi baba uria wamuteire mwana ona ndakoragwo na baba muciari akoragwo na bata na baba uria wamurerire no riu twoka riu in the culture itwire tugaidaga tukawe muhonoku ka nduri muhonoku. We have our cultures which guides us as Kikuyu. Yeah, twakurirwo ni thakame ya Jesu mwikuru ni thakame ya Jesu akigura mburi igituika ciana akiruta thakame yake ni wagurire ciana ituike cia mbari yanyu utakura huu na asara juu. Maundu macio ni tukumarenga na mahoya tumarenga na mahoya mariku na tuyohithanie na thakame ino mahoya niki mahoya ni kwaria na Ngai yeah na tikwira Ngai uria urenda ni kuririkania Ngai uria igite iguru riaku. Nothing. God is not interested with your common sense. He gave you common sense but he does not use ate maedia makwa nyonie kiama kimwe Ngai aringite ha unyonie common sense thina wake bethe hatire no ono ngejeria na kia Musa guithia mutino atuika nyoka Musa nyita nyoka yo gitingoe ngigenyita use your common sense ngigenyita ne ko ikorone aregire kunyita angetaire ki muthigi niguo yo tigana na Old Testament ate gacohi-inĩ gathira ihuria imaĩ ndigithu abotige Jesu. Let's use common sense. Nyamu ĩno gagatagio thikũ mũgwanja wacoka watoto ihuria maĩ ndigithu nĩkĩ ũratwĩra we nĩkĩ ũratwĩra no nyina akĩmera mwĩke ta ũrĩa rĩngĩ mũtikahũthie kamũndũ gaka take maĩ maihũra ndigithu akĩmera hamune MC nĩ ithuĩ rĩu nĩ ndetirwo hau ndũĩ ngoragwo ndĩ MC mũru mũno na mũrũrũ mũru na niĩ ndigiagwo nginya kũu ndathiĩ niĩ njathanaga to no mũhaka igongona rĩikare kũringana na ũrĩa ndĩrenda rĩthakare nĩ ũndũ wa mbeca iria ndĩhĩtwo ningĩ ona ndĩ MC nĩ makataga ndarĩhwo kĩ ũngĩ ndĩha ngiri 20 thikũ ũgakuoya no tiga kũ expert maũndũ wonete handũ hangĩ ndarĩhĩtwo ngiri 100 abe kwira na ndeka hau ndarĩhĩtwo igana wandĩha 20 niguo MC akĩrwo ũyũ thiĩ ũcame nyamũ ĩrĩa agĩcama akĩra thuri ũkai tahutiai kinya thuri makĩũria atĩrĩrĩ mũgũtũhete ĩrĩa njũru mbere nĩkĩ ĩrĩa ya thikũ mũgwanja akũgata thikũ mũgwanja ĩno nĩ yagira makĩria na nĩ ya ndagĩka 15 where is common sense there? If you want a miracle from God, don't use common sense. Don't never use common sense. Na nĩ mahatire handũ kwa atĩrĩrĩ vita mũtegete cigana Jesu ona kĩũra tũraire tũgĩtega na nginya ona mũnyongoro ndũnaingĩra neti rĩu ĩkai atĩrĩrĩ eriai hakiri thamaki cionekaga ũtukũ na rĩu nĩ mũthenya thiĩ harĩa mũikie neti tũraire o mũthuri abotige tete mũndũ kĩega mũno kĩarengete mũndũ gũtũ na gĩtiaingatirwo nĩ Jesu ndimenyaga na ndiĩ ndarenga mũndũ gũtũ ndanyua mũrati na ngirathi arenda nyingate he Jesu no rĩa arengete mũndũ gũtũ na ndaingatirwo he Jesu ũthithia ũthira mũkĩrora maũndũ fake kwanja Jesu na ndamũrire atĩ rũhiũ nĩ gũtũ kũu amwĩrire oire gũtũ na agĩcokia na akĩmwĩra cokia rũhiũ rũu njora ũguo nawe wanyua marati na njagĩrĩrwo mwĩre cokia harĩa ruma mũthuri cokia rũhiũ rũu njora nĩ tũkahũthĩra rũciũ ũguo nawe ndakorwo ũkĩnyua mũrati na njagĩrĩrwo kũringa mũrati na ngirathi ĩmwe tiga atĩ ũite nĩwe ũkũrugĩte na ngũkĩte na wa mwana maitũ oimĩte njohi etindike wite ngwire ndogacoka kunywa mũratina ndoka ndina ũhoro mwega mũno wa broti ndinacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene
uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana ndire wako okire kurachirie ndia thuri PCA merirwo ni njoroga wa bande cia tirire gacomba na ni tunyua njohi makio guku ni kwa bishop makero tiwe mwana ti wake ni ithuĩ turendia ni tunyuaga makio tutigukite na rehe ibia ni tuwi haria iri erede tondu mwana ti waku ni na yuka agacomba na macugo makikunda magĩita na ni gwakwa kiru ranjira ai kai matuini arega ci riu ndungiaria kai matuini arega ci ati ni ukuhinga njira kwa karenyo digathi ndakwira riu kuhurwo ni ahonoki kadirathi kwao oko ni cuyo honokanagia ndambe honokie mbari yao no wewe cigukura na mbari ciao cigwana uguo ni kurio acia arigio na kiria kirahura uguo ni gia kuhithio na tikia muthuri ucio ore ukusikirerete ni maundu mamwe ijikama maisa ndahurire maisa biri ndira ndamenyire muturire wa thi uri ukoragwo hana karaga mundu akijire ona ti mwonoku na atetwo ni murume na ciana icio aranyaririkira kayore no ngai aramuteithia aragura katururu riu anume nako ni ndimucokeri ni ndingi ona ndiaragia na andu ta acio ni ndiaragia na andu ta uguo miracle don't use common sense why do you need a miracle very true ona haria Musa ateme kiria ri abotige we ungirwo na andu milioni 3 makumite thutha utamburukie muti iria-ini maringe ri ona Musa ngene oririe ngai oko ku kwanyu mugeraga darasa ihana u haruka gukuone darasa uri ikoragwo yana wanjira ndakie na ngai akimwathikiria undu umwe ni wekira ndirakwira kana tarwa thutha waku akiona rukungu thuciukite na ona hangigia njira no urege kuingira na ona kaundu kangi utoi Musa akira wari wa muico gutonya aciria cia mbeci aciria gitinjira mukwendaga we no utonya mai-ini mathamite uguo na matithimanyita ni kindu Musa ne wari wa muico na thia yake hura mahuti uguo kona na ne wa mahuti uguo na mugetha bothio matire na thina okay there is no common sense a human beings use common sense but my God uses the sixth sense which is hidden in the power of the Holy Spirit. Okay, uguo maundu maria ni ndirabatara ri ni guthi ku declare maundu maria Ngai ariti iguru riakwa atiriri wagairwo githie kwi Ngai ugathiaga na karisti tore uthia supermarket nako ti uthia Ngai kugamba hau uragambirira Ngai ginya Ngai akoragia Mikaeli iria fire uratia fire isine mundu gotangitia fire kwa kubi bedroom muhia na mukagu Holy Ghost fire fall on me tondu arutwo ni mombirwo ni ruriri mbirwa mwaki ni ndikurwenda tuikarani na Jesu kwaja Jesu anjirire ndambata kundu kuria ndathi guthondekera na hari kana igakuira niguo na titwathi kuthie mbururu ni hari andi okay
ukikarage ho niguo ugithi bururu mucemania na mundu ucio ndungikara gutire mundu wi thina ungiona uthingu uria Ngai endaga. We are here because of the grace of God. Gutire mundu ungiona uthingu uria Ngai endaga. Urute ku na ngwicira no ngiona no guku wona uthingu uria Ngai endaga. Urona uthingu uria Ngai endaga akioragire Mũriũ niki akorwo nĩ ũngĩawonire Jesu atari ho nduo ngiakuire we tungietereire no Ngai mundu guku cia kanitha guku ikirwa tuthiaga kanitha Saturday tuthiaga kanitha Sunday tuthiaga kanitha thiko ya mugwanja na thiko ya mugwanja ndi rucini na hwaini no thome maandiko ma Ngai o bathi na iguru gukigia muthenya na gukigia hwaini akihuruka gwake muthenya ungi gukigia rucini akiumba kirio mbire na gukigia hwaini akikoma nake muthenya wa gatatu akiumba kina rucini na gukigia hwaini kinya muthenya wa gatandatu akiumba nginya mundu gukigia rucini na gukigia hwaini muthenya wa mugwanja uria hurukire uthome maandiko nduri rucini na nduri hwaini kijira iki Ogo tutigutire tukibicana ni maundu ma wana muri andu athomuretwo professor we no utuke professor wa kumenya kiura no ndui professor wa guikarania na mukagu na kiura gitiga guciarira we ustadite kiura we professor kiura kingirwa andu orehagirwo ni ona itagiteaga na PhD yakwa ona itakitira ngiuga nindi ni ongedaga umunjite man kush miguo ora ma bishop wa God don't forget about it yeah kiria ndathomeire na gitakindeithagia wira-ini uria ndiraruta niguo ndenda ukira nduthome ni kai tiriri ureci ni andu igana mena muiko na thaburia nyumba no matire na mutu ndungitinangiricia na muiko kai uguo no thome wage mutu andu aingi ni athomu no matigire ugi thukuru magikua maratathi ko matura mathiruka na certificate bara oye no ndari ugi ona atini na ingine kuyira ukigerio mundu ayira ukigerio agatuika ndagitari Ngai agaguthinja agatiga magathenda kana agatinia handu gitio tugutinagia imagine wakiri muthuri wathire kiria athire atuika ni arwara kimwana kiria kiamurutire nguo gikiona nyamu itagwo ngwati ikoragwo rungu rwa muti ikiuga ndona murimu wa bande ndagitari reitu hiu ndona murimu kenda kiria ngemuthuri ngwati mutumia kira ndoke hutie no na ngeikaraye ona njiarite ciana ici ciothe na ngwati cia mutumia ucio ciari hau hindi ndagere ngo kabura Johni ndimuciarite thoguo na ngwati ne atia ndagitari aiga ati ni murimu ukira ithe wa Johni unde guguthondeka atakia mwe Ngai ni ndona murimu tena ni ndagitari Ngai kagia kigwathe kiu ena nyamu iria cia matu tiko utautia kira utau na andu mahenagio nyamu iyo nginya na imatu ihutithagio nginya maru na nyamu ne ya guthikiria heartbeat na muthuri uyu ni akwaria uyu komete awira ina jeri ni mangemeruta igeti guhana bunda uguo guthoma nikuona nguthomithie kaundu kamwe nigetha uikarage thino wina gikeno na wina ugi nguthomithie ke nguthomithie ni undu wa muthikiriria witu ri riu no turathikiririo kweli muno thaisi tingia andu ta 8,000 matutegeire matu ona njarĩtie ũguo othe njarĩtie matigoka Joy Center niki mwagĩte gũka ira na iyo nĩ inyuĩ ndĩa mothi wanyu no kwarua nĩ ndĩaga ona ira kũrakĩothirwo no ira maraothire ciringi 8 ndĩraciteire hau nja ndĩra ciana ciatandĩ irogote nĩ kũmũ rĩu ĩkĩragũthekia ciringi 8 ũragĩteire ciake ingĩkua mbeca cia mabati nguoya hau nja indeme ingĩra ndagĩtarĩ ndatemwo nĩkĩ
No reke ngwire ukikara maica makuria one thing ni maica very risky maica very risky ndigukuhitha maica very risky niguo but they are wonderful to me. I know they are wonderful to me. niguo thoma koherethu 12 muhari wa 13 reke thome neno koherethu 12 muhari wa 13 akadiko kabori ka muico ka Ecclesiastes kirikiriro kia ndeto icio ciothe kirikiriro kia ndeto icio ciothe waigua ri ni giki ati maundu mothe ni maiguitwo kumburania na kumbikana kuikania kuripana guteana kuragana kuyana gutiri undu utaiguitwo gutunyana atumia giothe ona bishop agikuthio kanitha-ini ati Ngai aroiga mutumia uyu ari wakwa uma ugacaria waku maundu mothe ni maiguitwo na ni ukuma ai ni gutikana kire Ngai wauga oyo ugita mutikana tigane wina guoya na wi muthini Ngai mundu ena urume ena mbia na kera bodyguard mugucindanira ke no kuhihwo ni bodyguard hau uthita huyo maundu mothe ni mai nginya kuhuririo rukungu ni ahunjia makata na makari manene metereire andu maikare thi mathiko-ini nigetha ari ukaria rust I impress you a make statement ru tonete na tukaigua niguo abotige ke twambe tunduirwo hau niguo ti maundu mothe ni mekete atia ni tuonete na tukaigua mutumia wahurite umaraya tiga riu marahura tu umaraya twa wana ahurite umaraya nginya ndithi waku akamuhe kanyumba ka ngoroba gate-ini ya itura niki nigetha onage customer iria njeru iraingira ucio ri mu na niwe wahonokirie athigani aria mokite guthigana Jericho athigani aria mokite guthigana Jericho matiahonokirio ni kwaya master iye stindaga haria mbere tio mama na intercessors tio andu acio mokire guthigana Jericho mahonokirio ni mumaraya na mumaraya ucio ari great grandmother wa Jesu ai ndu mwerere kairoti atarakomire na iritu ake nake magwata na magiciara Moabi na Moami riu niki uratiti ndogi tutisa ati akatire riu mutumia atinde akiura ati muthuri na reriria meidi na ti meidi arire ciana ciake na ciana ciake maga cumbi ithia meraga tateng'era ukienda mutinie nyuko wa nyondo nina kire wari higa ria cumbi riu ri roti getua ni ndeu ni roti getua ni ndeu no muriu urugamagia no kehanda na agatura tondu ciana ciake ciari virgin tio tige wa no cio mutindaga naguo wa mugituira tio ndo taiguitwo maundu mothe ni maiguitwo thoma riu rikia uguo gutiro ndoroka gweka tutise tio ndoroka gweka tutise abo tige na Daudi akiuraga njambenge hau no ahuria muka uria ni na agea kiria na agea Solomon na Solomon no ogakira Ngai nyumba na Ngai ni aramenya Solomon aciaritwo ni mutumia wari wa Uria kiwe na rathumbura we au atiga hau Daudi oyo hakire gatumia kage murume aruma Daudi na aruma ndungata cia Daudi nake Ngai oraga gathuri kau Daudi acoka ahikie mutumia ucio kwaja rira gakuire Daudi arogire atiri mwathani arogoco yani agikena urecia no ungikua mai mangi mandu magirite no maite no ihie marie na mathigo ake kuma kaheane pole cokera vazio ringi gitue unjitire wacoka woka wandehera maundu haha ati tundiru namo riu ndiramahura iguru mothe ngumatua tutu akanyenje kirikiriro kia ndeto icio ciothe ni giki kirikiriro kia ndeto ciothe ni giki ati maundu mothe ni maiguitwo thoma witigire Ngai number 1 witigire Ngai we windore unjindoreire na umenyagirire maathani make ni undu gwika uguo turi ni kuhingia maundu mothe maria mundu agirirwo ni gwika na ni maathani ma Ngai ni 10 no mahihinyirwo magituika tothi kirwe enda mundu uri ungi uria wendete we mwene
niguo mathani mothe magithira wende mundu ngwendete itagikiria mukaguo koguo ndukanatharania yagithira ndingikuraga ngwendete itagikuraga ndukanoraga na yagithira ngwendete itagicumikira studio yaku ati tuike yakwa uguo mathani macio marahingia mahinyirwo mothe mwesekonere mutie hinyaga mugate uguo gatuika tothi ukautobokia soda-ini uikie wothe kanua ngai no ngai katari mwega riu nyona andu makirwira tu maundu haha twangaga kanitha gutire ngai no aguria ngai akora nginya kioro he is omnipresent gutire andu atari niguo ona rujingi othia ukoma ari uko angikwenda no ritho inaga tu gakorororo uguo tu koiga we huthire niguo ti umuhuthire na toro jingi ona we babu na thabuni tondu mutiendaga kwirwo hau arume ukihura mbunyoto ngai ari o hau ndo we urite mbunyoto uragamba we ika ayo mundurume na to tari hakiri ona nginya ngui igika uguo ureka we kai nginya nyamu citiĩkaga maũndũ korwo na tombo andũ aya korwo na tombo urathi kunyita mwana na nĩ ũramenya mwana nĩ hĩndĩ marahingire thukuru ndahingĩtie nginya mĩaka 16 nĩ ũrathi kunyita na citwetereire na gũkũ bara nĩ kũra tũrora ithuĩ tũrora magũrũ kũciũrĩra na nĩkĩo Biblia ĩroiga ũrĩra nĩ ĩramenya nĩ tũraga niĩ ngũraga ta huyo nĩoya ngari yakwa ĩkoragwo na tinti ũkambatia nĩ ngambatia no yo nake kĩrimũ gĩkĩ nakĩo gĩthiĩte kũng'ang'ana na kairĩtu gaka getagwo na gĩkũyũ kĩega njera-inĩ citũ nginya ngeithi wagĩrĩirwo ũrĩ ndũkĩndĩ tukautarora njera cihũrĩte andũ na mohithĩtio nĩ bamĩrĩ ciao very true na arĩa angĩ mohithĩtio nĩ akao nĩguo na cihũrĩte to na andũ acio mamohithĩtie nĩo makoragwo kanitha-inĩ harĩa mbere makaigua mũhunjia kwĩra kanitha goka gũkoragwo na andũ aingĩ tarora history yao rore kũrĩa matwarĩte andũ ao angĩ nĩ moragĩte tarora ngome ngĩroragĩra andũ mũthitũ-inĩ gũkũ Shakahora nĩkĩ gũtaiguĩtwo rĩu hatirĩ no ũndũ ũrĩa wa mũico wĩtigĩre Ngai thoma rĩngĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ciothe nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũguo tigana na maũndũ mau mangĩ atĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithanĩria mawĩra ndikwenda kũhutia hau tondũ nĩho ndĩrarĩkia naho okay pore ndukĩrũgire mbere ya ndarama sorry rĩu wana ũmwe andũ mareka gũkũ it's just waste of time and waste of money atĩ maũndũ maya mothe tene nĩ mekĩtwo ta nyoni ũndũ ũmwe ũrekwo mũndũ ũtekĩtwo tene gũthikũrania rĩ nũ waugĩte ndakanatigwo kĩrĩa Misiri athikũrio ti Jakubu kawage cia gũgĩthikũria mũndũ atĩ niĩ ona ingĩtua gũthikũria mami na baba na ithagĩtira ngĩra andũ niĩ ndaheo ci tondũ rĩu nani ndĩ watho-inĩ nĩheo ci kĩrĩa watho na igoti mami na baba mathikũrio ũtukũ mũgĩũkĩra rũcinĩ mũkamakora mathikĩtwo kamae na ngendia hau rĩu ti ndangĩta andũ haha atĩ kĩanga tũcirie ngandũ ngandũ nganĩ ũhĩtagwo nĩ ngoma cia cũcũ wanyu anga ndekĩte atĩa kaĩ Samueli nderirwo ete nĩ Saũlũ no mũtu hatirĩ mũtumia erĩtwo nĩ Saũlũ amwĩtere Samueli ngoma cia Samueli ikĩrĩ oho na nĩ ticambũgĩrire ĩni reka kwanja akĩambata mũtumia ũcio ake Samueli na mũndũ ũrĩa ndĩrona ahana Ngai nĩguo ti wahana Ngai ona ithuĩ tũkĩhana Ngai yeah, we are gods in small g according to the word of God they know our Psalms 82 tidamũmbire mũhana Ngai na wĩra wa Ngai nĩ gũ-create. That's why I create good news every time you call me. I'm a creator.
na niĩ ndĩ mũndũ mũtangĩhara kũhara nĩwe baba nĩwe nĩ Ngai baba nĩwe mwena igũrũ na thĩ nĩ indo ciothe ngĩcoka harĩa atĩa na nduĩke ndathĩna ndiagĩrĩirwo na nĩwe wĩrĩte andũ aya othe mũngĩenda kĩrathimo tarathimai mũndũ ũrĩa na ni nĩ ngũmũrathima mũngĩenda kũrumwo tarumai man kush na ni ndĩmũrume niĩ nditarumanaga niĩ ndũngĩnyona ngĩrumana na mũndũ ndũnume urumwo nĩ baba ndũndathime nake baba akũrathime nĩkĩo mũndũ wothe anjikĩrie kĩndũ haha ndĩmwĩraga rathimwo nĩ Ngai niĩ ndingĩmwĩra atĩ nĩ ndakũrathima wakuna takĩrĩ na hinya ũcio rathimwo nĩ Ngai mũndũ mwanjũririe kũrĩa ũngĩhoera cionje irege gũkĩra rĩ mũndũ kĩonje arege kũhona ũngĩka atĩa ĩkũtiga nake hoere ũngĩ niĩ atakĩrire honanagia niĩ ndihonanagia ona niĩ ndihonokanagia niĩ wĩra wakwa nĩ kũruta kiugo ngacoka ngoria nĩ aigana marenda kũhonoka makahonokio nĩ Jesu na matingĩhonoka Ngai atamagucĩtie harĩ Jesu maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo brother gũtirĩ ũndũ mwerũ ũroka mũtinde mũkiuga atĩ wa mũthende ekũhota atĩa ona korwo etagwo wa mũcithi thĩka gũtirĩ barabara ĩtagwo wa Nyerũndi ĩnakũ wa Nyerũndi wa Nye na wa Itina wa thende rĩ nĩkĩ gĩcong'i mũroria mũndũ na marĩtwa make tiga nake ndagurĩti gũtirĩ andũ etagwo Gatina kanungaga tikore Gatina na kanungaga wĩra wa Gĩkũyũ gũthũkia rĩu nĩ kũndũ gwĩtagwo ituramĩro nĩwe gũturama nĩ gwĩka atĩa no ndũgũtiĩte gũituramĩro gũkĩmina ũrĩa Gĩkũyũ kĩreciria gwĩtagwo ituramĩro tondũ nĩkuo mĩro ya kwenja ngwacĩ na ya kũrĩma yaturagĩrwo rĩu wetwo ituramĩro no Mũgĩkũyũ nũ nake na gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ mũũgĩ gũkĩra Mũgĩkũyũ nginya gũkĩra mũthũngũ nĩwe Mũgĩkũyũ nĩ kuuga atĩa Mũgĩkũyũ ũyũ nĩguo Mũgĩkũyũ nake nĩ endete kamũthũngũ oka na mĩcinga na andũ ndaingatirwo na banga nĩma nake nĩ akuaga wana mũno nĩwe wĩkuaga wana Mũgĩkũyũ nginya nĩ andũ acio nĩwe wĩkuaga wana Mũgĩkũyũ korwo no amenye nũ harĩ Ngai no ekuwe ũguo ena sĩ harĩ Ngai nene mũno nene mũno tiga no harĩa itangiuga Ngai nĩ Mũgĩkũyũ rĩ ndiukiuga ũguo no ũrĩa nyonaga rĩ nĩ tarĩma nĩkĩo ũguo nĩkĩ njĩra bũrũri ũmwe wĩ thĩinĩ wa thĩ gũtarĩ Mũgĩkũyũ gũtirĩ ndo cio me kũndũ guothe we yathikire mũthuri mũrata wakwa haha na kĩhĩga gĩikaraga China nĩguo kĩhũra biacara kĩrokĩte na andũ makĩria ma 30 Agĩkũyũ arĩa mahũraga nao biacara China ndĩrerirwo nginya China ũngĩthiĩ kwĩ mũkawa wa Gĩkũyũ na rugagwo irio ciothe cia Gĩkũyũ gũtirĩ kũndũ matarĩ kũ ndathire Durban South Africa ũrĩrĩ hunjĩtie ngĩigua bana nĩ ndaigua rohoka ngĩthioma rĩu tondũ Gĩthũngũ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩarĩ na thĩna hanini ndathiomire na Gĩkũyũ ngiuma hau nja ndakorirwo nĩ andũ 16 makĩnja nĩ twagoca Ngai nĩ kuona mũndũ witũ akĩhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wahũthĩrwo na makĩnjiga wega na ngĩgũrĩrwo indo nyingĩ ndambatire kana mathandũkũ 12 maindo kũgũrĩrwo nawe ũkaga nacio ũkaheana niĩ heana ciothe ta rĩu ng'ang'a wa baba ira ngũbia yakwa ndoimĩte nao Texas aramĩonire ya Godfather rĩ cia gũtwara mbarathi aranyonire na waranja nithe wa werũ nĩ ngũhoya Ngai ndikana kwĩtarĩ na ngũbia ĩyo aramwĩra ke ũguo tu warĩkania guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kũheagwo nĩguo hau nĩma ona nĩ ndanoka ũkanjĩra njagũre iratũ ngaga kĩngĩ njigana rĩu na iratũ nyũmba nĩ makĩria mapĩa 200 ma kĩndũ rĩ nĩ ciake na ndiĩkĩraga no onaga nyendaga masadosi nĩ tũgũrũ twahiũhire brother twahiũhio nĩkĩ nĩ nerves tũramenya nĩ gĩitekĩraga iratũ
tunavu twangire makinya ogethwa kuyuha nyono tukuita kihumbiraga maguru makwa maikaraga njogu kawake yanika guku akiri mwiri wakwa ni atakiri mudera uria wina gatego ni arakwira ana gatego ka ngui ni kariku gatuaga kiongo ati dai uthugumana kanyondore kuri koru ego karari guku Nairobi geto gatego ka ngui ni ongonoria gatego ka ngui gura kio yuria ndeke ni njaragia Gikuyu tia ukafuri na undu ungi ona akiri ungi ha ura tuthikiria ndari nyungu ya mwana na yarutirwo ni kuruta mahu na no aroka kuria hunjia gaturia maru ateage mwana arutirwo ku agiteithika ateithikire ku mundu mo mutiga utira mugitugia ni ona itakihoyagira cionje ciothe gukiri mundu uri agira wonja wake no bethe nguria tiriri no ngimuhoera hone ndangiona wira njuria tiriri na ni njui no kiuria kia wana hihi ri uria kiu nikio kigiete andu aya kuruta ihu ni uru niguo kuruta ihu ni uru ihu ni ki ni muoyo ni woraga yes ni wiritwo ndukanoragane iriri ukoraga ringi muturire wa mutumia wi hatikaine ndicio riu tuwira wa ndagitari matikaria na Ngai kitore utinda ukigua andu makiuga ati ni ngunyua kanini ati Timotheo ni eritwo anyue kanini ni undu wa nda yake wewe Timotheo funda wewe wagwo ni wenda kunyua ndunyu utegutinda ukigwatia mundu wari na murimu uguo utota kugura kondomu nduka-ini wikirire hau ndugikirira hau ndugithii ukarute maundu macio yeithite kugura kondomu nduka-ini na wire mundu ucio wa kimigweta ni umwire toka undeithie kwarukia nyamu akendigerie ndore ni rigwe kunjigana ona mundu amitagiria haraya we pispiri nini kondomu ara jua ati ona mundu angithi kugura supermarket etagira andu othe meke mahituke ni andu a supermarket magecirigie ni uri gitio anduri wathi waigirira wona mundu okathutha gakahurio pita no toi ni umiaga utire urare kumia thoko niki muthenya wa thoko umia thoko ngikogu niki ona guthuria ndungithuria the studio kamundu arira me kuri andu me thibitari ni kwaga guthuria kaura githuriria haha kwa githuriria haha ndingikara haha atiriri nuona karima kau hetwo na nyunjuri ni ka mawira maya meri kumia na guthuria karore gomwe niguo ngimenya kwi Ngai matu-ini uhetwo ndawa by the way ndanona mundu akiheo ndawa ciako no menye ru rukiruga kanitha-ini ugura thibitari niki by the way ndani agoso kanitha ndakomia thibitari wiki igiri kuremwo ni guthuria ndiragoca Ngai ndirarekereria rucini ningite ithano mundu ungiuga niguo nikiurirwo atiriri hau mundu mothe nimekite atia nimone riu thina ni riri ni kavasi kau atiga kau ka mwico nikugathoma tathoma kuma koherethu 12 koherethu imanako koherethu ni uhinge Bible umihumburie gatagati ucoke mwena wa umotho worio Isaia ni kiureka mwirore ithikiriria koherethu ni uhinge Bible uguo uhingure gatagati uguo wahingura umagirira ki ucoke haha o haha tu ino umathimo ino koherethu aya au nona no wafundithio ndu mwega muno no mumenyete uguo thimo ni uhingure gatagati thimo gatagati thimo uhinguraga Biblia gatagati uingiraga thaburi wathi no gukathie thimo kuma thimo ndo akiingira koherethu thank you no ndathoma ndu no wafundithio ndu
although you have toxicated the studio. Kira nyamu cia rĩera. Anyway, haya, kama wali kama mshoka rauga atiriri. Nĩ ũndũ Ngai nĩagaciirithania. Ngai nĩagaciirithania. Nĩagaciirithanĩria mawĩra. Agaciirithanĩria mawĩra mothe. Hamwe na maũndũ mothe ma hitho. Hamwe na maũndũ mothe ma hitho we ũrekĩra hitho-inĩ. Ona mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru. Kana maũndũ macio nĩ mega. Kana nĩ moru. Nĩ moru. Ngai no agagũciirithia. Tatika programu ĩno ĩngĩ ndĩrenda tũkaria ũhoro wa ũici. Na indo cia kũiya. Nĩgetha twarĩrie atongoria aitũ. Maiyĩte bũrũri ũgathira. Tũmoni ũrĩa makahana kũringana na kiugo. Kĩu goka na noti. Nĩgetha tũtigakore Subaru haha nja. Maũndũ mothe waneka gũkũ nĩ magaciirithania. Mega kana me moru. Magaciirithĩrio. Kaba gwĩka maũndũ mega. Ure tigarai na kĩimba gĩkome. Kĩaurũkire. Nai kĩrĩa kĩratigire. Ngwĩre thimũ yaku kũndĩkia. Kũhira-inĩ ũrũ mũno rĩ. Kũrutaga ngorono. Ũrĩa mũtwa hinya gwate wona kana ongire wĩ mũnene. Nona. Ĩyo ĩtagwo ngorono. Nĩ gĩko kĩa ngothi. Kĩa kũhihinya-inĩ ũrũ mũno. Nĩ ũkũruta ngorono. Tarĩu andũ agithĩ matirandora. Githĩ matiranyona. Githĩ matirona nginya ndehakĩte maguta. Nĩ tũma. Nĩ tũma. Tuma kũ? Tuma ona kũu thĩinĩ. Githĩ tuma thĩinĩ wakwa? Nĩ tũkuonekaga. Rĩu ndĩ smart. He mũndũ ũngĩ Nikis. Ena thĩna. Ena gathĩna. Rĩu no wagira. Rĩu na inyuĩ no akũmumunye. Gĩtigai kũhihinya maũndũ mũno. Mekũruta ngorono. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Thank you my bro. Good man. Thank you so much. You're a good man. I love you, man. I love you. Nĩthĩ to wendo wa Ngai karĩ wendo ũrĩkũ ũngĩ. Mũkuona njoki atĩa? Namba yakwa ya thimũ nĩ weno 0723 905852. Mũkuona njoki atĩa? Twaririkana ndĩ virgin. Eo ndio namba ya Bishop Mankush, just in case no ufatare MC wa nguvu, MC wa power. Na huyo ni ugakinya bei by the way. Todo you are a corporate MC. Yeah. Modo mothe yani ni MC yaga wega muno. Ni ndana korwo ndi ho event ni cigano no KMC. Thank you. Na ngaigua ona hindi ndagubatarite muno. Hindi Ngai atagi tumira tukorwo twi close muno. Twi KMC. Hindi yothoni wakwa no ni ndagerire gacira karitu muno. Mwisho ndiakuonire. Ti uthu. Ugagicokeria Ngai ngatho nginya. Ungega cumbi nyumba ri. Niguo ngimenya ni ri bata. Ungifatara MC, ungifatara mutarani, counselor, muthikani wa andu matari na andu kumathika. Yes. Munyithania moiki. Kunyithanirio hiki waku. Muheza ma certificate ni thirikari. Haje mundu tari certificate ya hiki no muhe. Munyithania. No muhe. Nioka arumirire makinya. Okay. Aye we no muhe. Ona ni ngamurutira certificate. Athie nayo nginya Sheria House. Itaipirwo Sheria House. Oke nayo muthenya wa hiki. Wira wako no gucaina. Yaria mekitio hiki na ni marenda certificate. Riu matigiuke. Kawegera no kau. Mũũrĩ thimũ nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Athimwo ire Ngai. No nginya mburuke. Athimwo ire Ngai. Thank you muno Bishop. No mahe namba ya thimũ. 0723 905852. Ningĩ producer ni ameandikaga. Ni ameandikaga. Haria njikarite mwena uria ndiri. Ungirora ha kĩrĩa-inĩ. Ha the wa kĩrĩa ni ũkũmĩona. Nĩrora aco kumĩkĩra hau. Asante sana, tunawapenda sana. Mugĩe na ihinda rĩega. Next week twi haha ni ũndũ wa program yo touga. So tucemanie hĩndĩ ĩyo. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamurehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wĩgiĩ birthday nacio
ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguciha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.